Ngĩita maguta haha Jehova, ndaita maguta mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha ũmaingĩrie thĩinĩ wa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũkĩra Gideoni makinya matũũra macio etĩkĩre kunanga magongona mothe, na nĩgetha Jehova akũnengere ũthamaki. Tũingĩre thĩinĩ wa tĩri ũyũ thĩinĩ, nĩgetha Mwathani mwarĩ wa ithe witũ Phyllis awendie, na Jehova araũhe rĩtwa, arawĩta Bethany Glorious Nyandarua. Tuoka kunanga, tuoka gũthũkangia mahinya mothe, ngai ciothe cianagiria andũ maingĩre thĩinĩ wa kĩhurũko. Ndaria kuma ũmũthĩ, ramazoka yandaba shetebena mazoka yandaba reka mayata bahanda shetebena mazeria shatai raka mayata bagandu reka mayata bahanda shata bayata baganda raka mayata bahanda shetebena mazoka. Andũ aku Jehova marirae with your promises, gũtirĩ mũndũ ũkaruci focus, ona arĩa matete focus ya mĩtũrĩre yao. Ngai nĩ ũkũmahe another chance. I decree and I declare another chance. I decree and I declare another chance. We are serving God of another chance. We are serving God of another chance. I decree upon your life. Nginya ũcio wauga nĩ abangĩte agakorwo na family, no mũtũrĩre wake ũgĩtharũkana ena mĩaka 21. Ndaria mũthenya wa ũmũthĩ, a second chance upon your life. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũraga muoyo. Nayo Biblia ĩkauga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia makĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa kĩhurũko Jehova. Na rĩu ndaria nĩ tondũ wa gwĩtĩkia andũ aya Jehova, nĩ ndamohorithĩria kĩrathimo kĩao, nĩ ndarekereria Jehova ũmarathime na ũmeke maũndũ mega, mahe mbeca cia kũgũra mĩgũnda ĩno, mahe ũtonga wa kũmaingĩria thĩinĩ wa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata Ngai ta mũndũ ĩtaga handũ gĩcagi, handũ angĩinũka, handũ angĩtwara bamĩrĩ yake, handũ angĩkainũkia ciana ciake, handũ matukũ make mangĩkarĩkĩra ma mũhuro wa riũa e mũkũrũ mũno Jehova, handũ ona akahurũkio nĩ tondũ ena mũgũnda areta wake, anagũra ploti Jehova, no ũyũ nĩ mũgũnda moka kũgũra. Ndarekereria kĩrathimo gĩaku, ndarekereria grace yaku Jehova, na tondũ ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, nĩ ndoka kwamũra tĩri ũyũ kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete Jehova. Ndĩrenda gũũtigithũkania na ũrĩa wendeirie Phyllis Mwathani, na arĩa makwenderio nĩ Phyllis mũtũra muoyo magĩe na ũtugi wa kũũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndakiria ngai ciothe, Biblia yugĩte mũrore tĩri ũcio ndũkae kũmũtahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. Ndũgũtahĩka Phyllis mũtũra muoyo ona arĩa makũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ ndoka kwamũra tĩri ũyũ kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete Mwathani. Ũcerebe na mazuka reka mazoka yatabaganda sherebena mazoka rababozai sherebena mazoka yataba. Nĩ tuoka na ndungata ici ciaku Mwathani, ona aya matũrigicĩirie gũkũ Jehova, tuoka kwamũra mũgũnda ũyũ na kũhe rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ na kũũrekereria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na physical world. Na rĩu ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete, nĩ ndoka kwamũra Bethany Glorious Nyandarua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Sherebena mazoka rababozeka yatabaganda sherebena mazoka yataba yetebena mazoka ya. Nĩ ndarekereria financial breakthrough, nĩ ndarekereria favor and favor, nĩ ndarekereria andũ aku Jehova maingĩrio thĩinĩ wa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ sharabaganda rababozi yekerebena mayata. Na rĩu Mwathani Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndaũrekereria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ ndawamũra ũmũthĩ nĩgetha wendio. Nĩ ndahoya njĩra ihingũke Mwathani, arĩa makũgũra matikũng'ang'ana kũgũra tondũ makũingĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twandedicate tĩri ũyũ Jehova, na ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho ngĩnengera mwarĩ wa ithe witũ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. In the mighty name of Jesus, nĩ ndagũtĩa Mwathani. Nĩ aneana sacrifice na ndĩrenda kwaria yarĩrie tĩri ũyũ, yarĩrie thĩ ya kĩroho, physical and spiritual, and officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ, we have launched my father, na nĩ twa dedicate mũgũnda ũyũ ũretwo Bethany Glorious Nyandarua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu mũgũnda ũyũ nĩ ndaũrekereria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na physical world, wĩ moko-inĩ ma Phyllis nĩgetha awendie hamwe na ndungata yaku Ngai Barũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. And amen. Amen. Wow. Nengera rĩu gaka nĩgetha ndũrarĩ wake nĩ hĩndĩ anengerwo. Nĩ hĩndĩ twamũnengera mũgũnda ũyũ. Physical and spiritually. Physical and spiritual. Yes. Amen. Ũgemu wa Nyandarũa ũronekera kũrĩa gwa Pecheta Properties, na rĩu tũrakũrugũrĩria Bethany Glorious Nyandarũa o haha Rironi. Gũkũ tũrakwenderia mburoti cia 100 by 100 iria tũrakũhe na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 800,000 wagũra cash na 900,000 wagũra na installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na title deed ciĩ tayari. Nĩ njũĩ ũreyũria ici cirendio wega ciĩkũ. Twĩ kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Aranĩria na Barũthi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland.